Inooro Miaraho. Family iria ndwa moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z gutabania mirurungano guku Nairobi ikinya ria thirikari ya bururi ria kuyukia motungata mamwe ma thirikari ya Nairobi kuguciriria mawoni ngurani na thirikari no irathingatwo igacirithia mubango wa ũgima wa mwiri wa SHA. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine. Najoketa kuhoya uteithio namenye tondu ni ndafujirwo ko ni ndaunirwo kuguru mweri wa mugwanja tariki mugwanja mwaka uria muthiru. Uhoro uri thirikari iraugire ni kunyitanira Sakaja na atongoria a Nairobi ati ni mekutheria Nairobi ri tutingitikania no horo ucio na ndingiuga mukono tungiuga president mwena-ini wa health SHA ri ni turona kundu kumunira ati no kundu kumunira ageria muno ta andu ya non communicable disease. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Family iria mbeũ njithi ao moragirwo hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z ni itabanĩtie mũrũrũngano gũkũ Nairobi gĩthingata kĩhoto kĩa endwa ao na marendekithia marĩhwo ngarama nĩ thirikari makiuga kuma President William Ruto eranĩra nĩ mekũrĩhwo ngarama mũbango ũcio ndũrĩ wakinyanĩra na njĩra ĩgwete ona arĩa matigirwo na nguraro cia rithathi hindi ya mirurungano ĩyo marĩ o thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yaharaganire na kwaga mwerekera. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ mũrũrũngano ucio tunyitanire nake tuthikiririe makaya ma family icio. Sam: Ngatho cia mwanya muno Ng'ang'a wa Njoroge na Mwatogu atariria hurite kambi thiini wa igoti tugiru guku mucii wa Nairobi na kuri aria magurarire ndumwe na family cia aria makuire hindi ya mirurungano ya mbeũ njithi ya Gen Z magikirikitie gukiambiriria kana gukiambika mirurungano guku gatagati-ini ka mucii wa Nairobi magikinyia guku gutigirira ati ni makorwo magithingiriria kihoto kiao. Ngogikinyithana na amwe yao matutaririe niki magikiumirite. Karibu sana mami, kwa kifupi tu tueleze umetoka wapi na mnashinikiza nini? Tuanze kwa jina. Naliaka Pinde natoka Kawangware. Mnashinikiza nini siku ya leo? Shida yenye inatuleta hapa ni ya kusaidizi. Watusaidie vile tuliumia, watoto wetu walikufa. Wewe labda unaweza kuumia namna gani? Mimi mgonjwa miguu, magoti. Naomba kila mwenye ako naye hata kama kidogo. Labda wewe unatokelezea ukishinikiza haki ya nani? Haki ya mtoto wangu. Alifanya nini? Aliaga dunia. Kulienda vipi? Risasi. Alipigwa risasi na ndio ninakuja nisaidiwe. Ngangareke goge nyitana na mbeũ njithi ukiri hana ake agitutaririe hihi niki marathingiriria umuthi twambe ritwa. Nani niye njitagwo Brian Njenga njukite njitagwo Brian Njenga nguma mwena wa Githurai na njukite kuhoya uteithio namenye tondu ni ndafujirwo ko ni ndaunirwo kuguru mweri wa mugwanja tariki mugwanja mwaka uria muthiru na riu tondu ndakirwo kuguru no na njira iriku ndahurirwo rithathi ndi mwena wa Githurai na ndaumite wira wa kurogota scrap ciakwa kumanagia na hau na konda ota guthii kurogota scrap kumanagia riria ndekirwo cuma ni kirutwo cuma ingikirwo kuguru ndihota kuhona na ihenya ndekirwo cuma na nikio njukite akuga atiri ni njagite wira na ndingihota na kindu gia kuria kwiyethera koguo na ingiona tu uhoti nyone uria ingihotaga wira uria njikarite ndingihota gutengera kana gutembea no njokia ngatho tondu ndiriona muciari kana mundu ndorete thi kana iguru. Labda mmejitokeza siku ya leo kwa sababu gani? Tumejitokeza ndo vijana waweze kulipwa. Hapa hivi vijana waliweza kutokea kwa maandamano wakapigwa risasi na wengine wakakufa. Wazazi wengine hapo sasa wana watoto na sasa tunataka vijana waweze kulipwa na serikali
juu serikali ilisema itawalipa. Sasa serikali inafaa igaramie. President William Samoei Ruto anafaa kuwa responsible juu mapolisi wake ndio walipiga vijana risasi. Na Ng'ang'a Njoroge no agikigwa uguo niguo maundu magikire mbeũ njĩthĩ ya magikorirwo magikiambĩrĩria mũrũrũngano kuma kiharo-inĩ kia Uhuru Parks magikorwo magikierekera gukineana mateta mao cikaro-inĩ cia bunge na maria magikorirwo magikiamukirwo na thutha ucio makiri thĩinĩ wa cikaro cia igoti tũgĩru gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuria maragineana mateta mao gutigirira ati ni magikorwo magikiamukira kihoto kiria maragithingiria kwa ihinda rĩrĩ no kũndũra mwaro mwena wa Kerwa studio na andũ-inĩ ha Inoro FM kuma cikaro-inĩ cia igoti tũgĩru gatagati-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Ng'ang'a. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna. Ikinya rĩa thirikari ya Gavana Johnson Sakaja rĩa gũtambũrũkia motungata matatũ kũrĩ thirikari ya bũrũri no rĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ gĩtogĩrĩte ũiguano ũcio makiuga nĩ ũkũhũra njeki tabarĩra cia ũkũria iria iratoretie thirikari ya Sakaja. Hĩndĩ amwe yao nĩ magithĩtie kĩene mũbango ũcio makiuga nĩ karata ga kĩũteti President William Ruto arathaka nĩguo kũiyũkia ngoro ya mũikari wa Nairobi mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Mathenge wa Gatia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nairobi ĩna gĩko biũ, ĩna gĩko na ti tafadhali tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nairobi rĩ na nĩ ũrona nginya takataka rĩu nginya nĩ tũraremwo nĩ kwendia nĩ takataka kũingĩha igoti nĩguo tũrutire ithuĩ tutikwenda kwĩrĩrwo tũrenda ciko. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya mũthurwa gũkũ Nairobi magĩtetia irondo cia gĩko iria itakoretwo ikĩũnganio thoko-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Thĩna wa gĩko nĩ gatagatĩ ka moritũ maingĩ marĩa aikari a gũkũ Nairobi makoretwo magĩtetia thirikari ya Gavana Johnson Sakaja. Na mũthĩ wa ira thirikari ya Sakaja nĩ ĩraneanire motungata matatũ kũrĩ thirikari nene arĩ nĩ ũngania wa gĩko, mĩako ya barabara na ũtambia wa maĩ. Ũhoro ũyũ rĩu thirikari ĩraugire nĩ kũnyitanĩra Sakaja na atongoria a Nairobi atĩ nĩ mekũtheria Nairobi rĩ tũtingĩtĩkania no ũhoro ũcio na ndingĩunga mũkono tondũ nĩ twĩrangĩirwo mũno, nĩ tũhenetio tũkerirwo ciĩranĩro itarakinyanĩra. Rĩu kuoguo ithuĩ no twendire kuona ciĩko, tũtikũrega no nĩ tuone ciĩko no ti kwĩrĩrwo ũndũ ũtekũhoteka. Na aikari amwe nĩ matetetie ũiguano ũcio makiuga waya gũkorwo nĩ wa kĩũteti rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na ũhoro wa ciĩranĩro tugerie kũhingĩrio tondũ ona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte thĩinĩ wa thirikari ndirona ta ciĩranĩro icio tũkũhingĩrio no magerie kũharacha mũno. Ĩndĩ amwe yao maugĩte matirĩ na thĩna nũ gũkinyaniria tabarĩra icio, kĩrĩa marenda nĩ motungata mekũranĩire. Onakorwo nĩ ta thoko teno ũrĩhe kĩoro na ũmenye kũruta nginya maĩ no hoya atongoria hau naho matũrore mũno tondũ no tũramabatara hĩndĩ ĩngĩ no maratũbatara. Gũtirĩ wĩra tũrĩ tũrona ũkĩrutĩka thĩinĩ wa bũrũri ona ũngĩthiĩ matũra marĩa mangĩ na marĩa mangĩ gũtirĩ wĩra tũrona ũkĩrutĩka. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Mathenge wa Gatia. Twambate rũgongo rwa bũrũri kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agithĩtie kĩene mũnini wake wa tene Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari oigĩte ta president nĩ wĩigĩrĩrĩki wake gũcera bũrũri wothe kwamũkĩra makaya ma mũingĩ na kũmatuithania. Ateteire mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ wa Nyota akiuga ũtanyĩte gũcenjia mũikarĩre wa mamirioni ma andũ ethĩ bũrũri-inĩ kwaragia hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩu kĩa Nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa rũgongo rwa bũrũri. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine, mimi nakuja kufanya ya kazi ya hawa vijana. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani, one time kasongo sijui nini. Alafu wewe you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha, wewe unanipatia. Kwa hivyo vijana wa Kenya, mimi nataka niwaambie, I want to tell the young people of Kenya, for a very long time we did not have a plan on how to deal with hundreds of thousands, millions of young people who get
out of our education system. Tukiuma rũgongo rwa bũrũri tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Gĩchungwa nĩwe Oburu Oginga nĩamenereire wamũrani wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akĩaria mwena wa Mombatha hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama kĩu, Oburu oigĩte ODM nĩyo ĩna ũge mũnene harĩ Azimio na gũtirĩ wamũrani ũngĩhanĩka matakuruhanĩtio. O ningĩ nĩokĩrĩire atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu Gĩchungwa arĩa oigĩte marathiĩ mũgarũ na mwerekera wa kĩama kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria mwena wa Mombatha mũkawa-inĩ wa Pride Inn hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, Oburu oigĩte matirĩ na ihenya rĩa kũhũra kampeini cia kĩama o gĩothe nginya marĩkie mĩario. We agreed that as a party we are not in a hurry to say one term, we are not in a hurry to say two term. We are strengthening our party to prepare ourselves for negotiations. First, we start with our current partners, and as we move on, if we don't agree, we move on to discuss with other formations which are there. Or if there is no agreement with any, we go it alone as ODM. Oho athiĩte na mbere na gũkĩrĩra amemba kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ĩrĩa oigĩte nĩ mũgarũ wa mawatho ma kĩama kĩa ODM, akiuga nĩ wega kũgĩa na wĩyathi wa kwaria no nginya mawatho ma kĩama mathingatwo. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. Democracy does not mean chaos. Democracy must have some discipline. Kahinda-inĩ o kau nĩ athiĩte na mbere na gũtetia wamũrani wa ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aramũrirwo ta mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno. Oburu akiuga ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makiuma ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Azimio. We are the Azimio. The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM. And you cannot purport to appoint a new leader of Azimio, excluding and bypassing this party called ODM. If the ODM has not agreed, then there is nothing like a resolution of Azimio. Oburu aroiga nĩ megũkorwo makĩeheria ngwatanĩro-inĩ ĩno, akiuga kĩama kĩa ODM nĩkĩo Azimio na wamũrani o wothe ndũngĩhanĩka matakuruhanĩtio. Azimio was dead when ODM left it. We left it a long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio. So somebody should not be floating something which is moribund. He knows he is dead, and you are raising the dead from the grave. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩu Gĩchungwa nĩ atĩ thirikari no ĩrathingatwo ĩrũnge magaca manini marĩa magomeire ũkinyanĩria wa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ rĩtana rĩa mũthikabu mũnene mwamũre kanitha-inĩ wa Gathoreki ya kĩdiocese-inĩ ya Mombatha Dominic Kimengich ũrĩa augĩte namba nene ya Kenya no marathumbũka kwamũkĩra motungata ma kandi ĩyo. Arĩtie arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aikari aingĩ maratetia wagĩrĩru wa kandi ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mũthikabu mũnene mwamũre wa kanitha wa Gathoreki diocese ya Mombasa Dominic Kimengich ũrĩa warĩtie gũkũ Eldoret na ũrĩa ũrauga atĩ kandi ĩyo ya SHA ndĩraruta wĩra na atĩ ti ũndũ mwega kuona Akenya arĩa makoretwo makĩmĩrĩhĩra magĩthiĩ na mbere kũhera, ũndũ ũrĩa arauga no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩũrora ũrĩa kwagĩrĩire. It's like our lives are being experimented, with new policies, new things which nobody even knows whether it has worked before or not. We don't want to risk our lives. So when it comes to SHA, we want to see the system working and people getting their dues, getting what they're supposed to get, getting treated because they are paid into this social security, they are paid. And therefore, it is very important, again, that we don't just allow things to go in a way that which nobody, from experience now, things are not working. And if things are not working, then why don't they come up with a system which will work and forget about this SHA if it's not working? As people are complaining, they are not, it's not
not working, they are not getting the treatment they are supposed to be getting and the funding which they are supposed to be getting. Onao aikari amwe a kaunti ĩno nĩ makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa kandi ĩyo ya SHA na makoria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria kandi ĩyo ihote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ athiĩ na mbere kũgunĩka. Tondũ nĩ mawarora SHA ndĩraruta wĩra na gĩkorwo ndĩgũkĩruta wĩra rĩu koguo thirikari nĩ ĩgerie kũrora marutĩre andũ wĩra na marore system ici ũrĩa iraruta wĩra. Tũngĩauga president mwena-inĩ wa health SHA nĩ tũrona kũndũ kũmwe nĩ ĩrateithia no kũndũ kũmwe nĩ ĩrageria mũno ta andũ aya non-communicable diseases. So ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩkĩrwo mũkazo tondũ SHA ndĩraingĩra na biũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushi watu ginotana Toigere Nyeri kuria aciari nĩ moritio matige gũtindĩkĩrĩria ciana ciao mathomo marĩa itaranyita nĩguo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũkinyanĩre na njĩra igwete. Mwandĩki mũkaru ministry ya mathomo ma igũrũ na ũthuthuria ndagĩtarĩ Beatrice Nyangala oigĩte CBE yũkĩte kũbacĩrĩra ciana ciothe hatarĩ kũrora ũhoti wa gĩthomo. Arĩte hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa mathomo matarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra wa masomo kwa wote kũrĩa Karati na kaunti ya Nyeri. Toria mwandĩki witũ Theuri wa Bogwara atumenyithia itemi rĩa gũtigĩrĩra mũbango wa CBE nĩ wakinyanĩra igana kwa igana. Aciari nĩ mathingatĩtwo kwaga gũtindĩkĩrĩria ciana ciao gũthoma mathomo marĩa mataranyita. Masomo iko na pathways tatu, iko ya sayansi, iko ya social science na pia iko ya vitu kama kuchora na michezo. Na waomba msilazimishe watoto kufanya ile masomo ambayo ni ngumu kwao. Ndio kwa sababu tulileta CBE. Kama mtoto ni mwepesi kwa historia, umsaidie afanye historia. Oni kuringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathomo ma ndagĩtarĩ Beatrice Inyangara hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa masomo kwa wote gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Akifadhili hii masomo kwa hii mradi ya masomo kwa wote, kulipa school fees transition itakuwa 100% bila wasiwasi. Citoithome cirie cikare cukuru throughout the year itekũingatwo nĩ ũndũ wa school fees. Watu wa Mathĩra twathomithia ciana kwĩ mũndũ twahĩtĩria, ndabanga mbeca cia gũthomithia ciana kwĩ mũndũ ndahĩtĩria, na hii sio kusema mambo ya uchaguzi ama mambo ya kura. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akĩgarũrũra mũbango ũyũ. Aciari matirĩrĩhaga ona thumuni. Mũbango ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiambu Ann wa Mũratha. Shule yote itakuwa mpya, ikiwa na kabro, ikiwa na laboratory, ikiwa na dining hall, na tumebakisha kidogo. We have done 65% of our school. Imebaki kidogo, na hiyo kidogo imebaki tuko na pesa ya kumaliza hii mwaka. Leo kiarehwo kiria mũgũtigaria nĩ gũthondeka ndogo na arimũ. Akorwo gĩthomo kĩa Mathĩra nĩ gĩgũcoka harĩa kĩarĩ, no mũhaka aciari tũtume ndogo na arimũ. Handũ-inĩ ya Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Bogo. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Bogo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩyo yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩithaa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mathaa uramenyithi Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra karibu ngũnyitie ũgeni Mwathani agocwo wĩ mwega kũhana atĩa ũrĩ o kuo no wĩyũmĩrĩirie no wĩhete hinya no ũrehoka Mwathani nĩ tũmwĩhoke biũ nĩ tondũ nĩ arĩ tha ona kuona ũmũthĩ na gũkinya guo ona gũkora twĩho nĩ Mwathani nĩ tha cia Ngai tu tha cia Ngai igatũmanie nawe tũkorwo twĩhana tũigue ndeto ciake na tũmũmenye na tũmanĩrĩrie ona tũmwĩhoke nĩ tondũ nĩ atwendete. Rĩu gĩa na hinya brother na sister, Ngai haha tũkĩrĩkia kanitha wa kũrikĩria andũ kumagara ũrĩa wambĩrĩria kanitha wa kũrikĩria na Mwathani arokũrathima we wothe harĩa hothe ũrĩ kwa SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro kia ikanati mũturi wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored na marĩ kũrĩa kwa YouTube karibuni sana ona silent listen na we wothe harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na kũhotania kana tigo Esther Muigai na Njoki wa Karishi na John wa Kahedmain na Rosemary wa Ngui na Rachel Jenga othe maroiga Mwathani arogocwo arobanario arokumio ona Josephat Kana kiaroiga twĩ gũkũ mũno makĩria na gakena mũno ngĩmũnyita ũgeni ona Dan wa Wandu thengio mũno no kanjĩrorethithĩria Caroline Njeri Kang'ethe agĩkũhiki juma ĩno wakorwo PCA Kariobangi South all the best thengio mũno makĩria tũkagatha Ngai nĩ Njeri asante ngũmona ũgocicokerere Mwathani Ngai wa mũtonya wa Prads
Thekio muno makirio na team Blessed and Favored na muona Joan Shiko mamake Tarajia wagesho wakavyo Cowgirl haria hothe uri Ngai witu arokurathima na rogukinyeria wega wake na guturirie kirigiriro na mwihoko maundu-ini mari mothe na toguo ninge nguririkania uko kwa Inoro Rĩu tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie mũtaratara wa Changamkia nĩ tondũ tũkarĩkĩrĩria mweri 23 Monday ya next week na ndio marathiĩ na mbere na kũhotana mbeca thiri nĩ *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro ũgeterera mbeca varivari na Changamkia. Chris nĩhĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 Mushie watu ginota. Eni na goko ne kwa Inoro na ni wega umenye ati ni wikite wega ni guthura gukorwa the feet of Jesus maguru-ini ma Jesu na ni wetha uigue no menye uria mwathani arenda na uria arenda na ithwe na uria arenda na muturire waku na muturire wakwa na muturire witu na thino ugitura ni wega umenyerere ciugo ciaku cia kanua. Ona mwiko ya kiuga ni wega kunagira kanua ithigi ona muno makirio kamenyerera ciugo irio rera mundu ucio ngi ona makiria mwana waku ona ukirathira mundu ucio ngi maundu maria uramwira na kanua na ni ati ukaragia muoyo tigikuo miturire-ini andu ukaragia kirathimo na tikirumi miturire-ini andu ukaragia maundu mega iguru ria miturire ya aria angi ukaragia maundu me muoyo iguru ria miturire ya aria angi ukaragia ciugo cia kumaniriria iguru ria miturire ya aria angi ukaragia ciugo cia gwikirana hinya iguru ria miturire ya aria angi ukaragia ciugo cie muoyo ona riria wathie kuona mundu thibitari one muruaru one macini-ini aici ukaragia ni tondu Ngai no ongeruta andu acio kou na ngwire na managitari manoiga mundu ni aigua miario ri oraharia uraimagine guthiete kuona muruaru handu ukoigwa yona ndangenina umuthi ucoke umuone ukite na maguru ainukite ahetwo rutha na ni waigire wewe ni twimenyerere ni twaragie muoyo ati ni gukwagira ati kwaragia horo wa guthuka ni gukurituha ni gukurura aca tugage ni gukwagira ni tugutherema ni tukuhona ni tugutura muoyo ni tugutoria ni tukugia na kiria turenda ciana citu ni ikwagirirwo ni muturire ni tukugia na ciana aria tutari ni tukugia na mawira ni biashara citu ni ikwagira na ni ikwarahuka matura ni mekwagira kanitha ni ukwagira bururi ni ukwagira thi ni ikwagira tukaragia muoyo na nikio mwandiki wa thimo 18 muhari wa 21 anatwira rurimi rwe na hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona gikuo na waria marwenda no mariage maciaro maru. Imagine rurimi rwaku rwe na hinya wa gwathiriria muoyo ona gikuo muru na muhari wa ithe witu no gitara mundu no gitara ciana mwarimu werutaniirie muno na gitara murutwo mwana akigeria kumuhariria ndanyitaga kindu na akigeria kumuteithia na kumuria mathina make na mwisho murutwo cia kirekereria mundu wa bata bururi-ini kanitha-ini na thi yothe ni tondu wa motaro mega. Miaraho no muthe ndoga ukwira umenyagirira rurimi rwaku umenyagirira ciugo ciaku cia kanua umenyagirira uri horoiga ni tondu ciugo ciaku no ciake na no imomore. Aragia mwihoko no ti kirumi aragia mwihoko no ti guthira aragia mwihoko no ti maundu ma kuharagana. Muru na mwari wa ithe witu huthagira rurimi rwaku wega na ciugo irio raharia ciake na maundu magire na nikio tukuina rwa Shirwani ndahoya na guku ni kwa Inoro muciĩ ni wotuginotana tukirikiria oh yes agutagire gwikire gukwira hallelujah. Ngaigwira adogiri na girida aria manyenda na makaigua uge wakwa ndari korwo Ngai wanginyiria tha ciaku tondu ningwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigerere ningarikia wega akikorwo nijitekerekete niwe
maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩketũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Shesheni hakuhe nawe. Umenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩya kũgũa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Ngai ũgatigĩrĩra acirika yakwa othe ona niĩ nĩ twarĩkia wega ũtũririkane no ririkane andũ aku ona ũringwo nĩ tho turĩria mbura ng'aragu nĩ ingĩhĩte Kenya nĩ magũmĩirwo na makang'etherwo nĩ gĩkuũ kumana na ng'aragu na moritũ marĩa mangĩ Mwathani ũtũririkane Mwathani twahoya ũtũririkane na tũkarĩkĩrĩria wega o mũndũ rita rĩake kana tiguo Mustafa wa Garari ga nduka-inĩ ona Samuel Kagiri Njenga nĩ ndamuona thengio mũno makĩria ona Paul N wa Rahabu harĩa railway stage
ngari ni KBN 944 mwena jeshi na Samki na Kamata Sakos na muthikiriria mitambo ya Inoro murathimwo muno ni mwathani baba jao thekio muno na githua wako ine na njugu na waruthuri na irija ngari wako ria PCA kange mithekio muno urathimwo ni mwathani ona ria wake rurini ndakuona tugithina mbere na kanitha uyu wakurikiria na kugoca watheru ona kwira watheru ni agirino na matha mugatha thekio muno Olivia Kevas baba jao thekio muno makiria ona mburu matigari thekio na mari wa iria-ini okajira sande mugathi hana ya James kana jagathuru kana jawaduthi reda milioni imwe na ngiri magana meri Ngai aririkane family iyo na monekanire maundo-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tukihoka mwathani ona team blessed and favored. May God bless you and do you good. Goko kwa Inoro tha inyanya tigetie dakika 24 na nguririkania kwina mbia cia ukuria gwachangamkia Christine kumenya Inoro kuritaukwo na gucokia ciuria huthu muno ikonie Inoro FM urathi haria uhuragira thimu kahinya *236*2# Ashokia ciuria cio huthu getera mbeca varivari na changamkia Christine hitukie nega telefone BCLB license number 0000297 Muciĩ watu ginota na maundu-ini mari mothe na gatagati-ini ga ikiro ciothe na maria mekuo na maria marathie na mbere na uria tugutura na uria tuguikara na uria tugutindikana na tutirithanie muno makiria ni ati rege na rege kwe mathina makoraga andu na to ni andu matiganite na morito makoraga andu aingi na morito ni makoraga andu matiganite na kwe hindi ona tukinyaga morito maya magakorwo ni githomo marenda gututhomithia na ni matuthomithagia githomo mundu kwenda guthoma ni tondu wa undu ukihanika uri o gitumi giaguo na morito ni makoragwo me kirathi kia Ngai matuthomithie na maturuti uhoro wa muturire ona uhoro wa kwihoka Ngai ona uhoro wa gucokerera mwathani ona uhoro wa gutiga guthie na mithiire miuru ona uhoro wa gwitikia mwathani muno makiria ona gutuongera maundu ukithoma Roma 8 muhari wa 28 maandiko ma buku theru ya Ngai moigaga ni tuyi ati hari andu aria menda Ngai ni aria metitwo niwe kuringana na uria thugundire keri maundu mothe ni mateithanagia hamwe mamarehagire kirathimo atiriria gukuritu hariria gukurura kwina maundu mokaga magune andu na maguteithie na giakorwo gikirathi taririkana Musa orira kuria Midiani kuria kwa Jethero na ni ati undu uyu ugikinya handu ukimuhariria gukorwo niwe ugatongoria Misiri ciana cia Isiraeli citongorie itwekanirie weru-ini kuria wa Sinai na nigetha mathie makinya bururi wa kiraniro ndukanyarare mahinda maria marituri ona korwo mahinda-ini mani uragera mahinda maritu ndukana mahuthie ni tondu ni kirathi urathomithio ni kubangwo urabangwo ni muturire urerwo urore ringi na ringi hau kabere wanakorwo na maundu mega ukaria no kanyua ugakorwo na mbia ikinya handu igithira riu mahinda macio maritu ni maguguthomithia ati kungigakinya hindi ugie no korwo no ndu muna ni ukoiga no ni ngeka ni ugebanga na maundu maria mangi makoraga andu gikoragwo gikirathi gia guthomithia mundu na kumia mundu na gwikira mundu hinya na kwira mundu kirathi-ini giki wathoma ni kiri graduation na graduation ikoragwo gukinya destiny-ini yaku murona mwari wa ithe witu ni undu uriku ucio muritu uragerera wirute naguo thoma naguo ni tondu thutha wa nduma nene ni kugiaga utheri thutha wa nduma nene ni kugiaga utheri kiriro ni giotuku ruci-ini gukagia gikeno murona mwari wa ithe witu no mothe tu uragerera morito macio rucio ugakorwo toborete muno ugakorwo agirwo ni muturire ukahona ukomiririo ukagia hinya ukagia na thayu ugatherema ukagacira no gatobora no gatohoria in Jesus name. Ona Sami Boy dakiri haratwira no iratu ani jana tu ilikuwa tu reure na gathiririe muhonokia ucio mururia wa ngoro yakwa na kamenya mitangiko gutire uwi kuria ndanathinekanio ucio mururia wa ngoro yakwa nowe wananyamukira no iratu undire rina thina no iratu undire batithitio no iratu undire ndago hasla no umuthi
mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu andira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu ingandiriga gerera Jesu ne agashoka no thamaki ngoro yakwa ikianaga inya ne thina na mitangiko gutire oe kuria ndana thinekanio ucio mururia wa ngoro yakwa nowe wananyamukira no iratu ondira lina thina no iratu ondira matiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu andira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu Mekorifia na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro. Ngai ũrĩa ũgarũraga mũthĩni na akamũtua mũthamaki ũmũthĩ ũyũ nĩ acerete gwakwa maranjĩta mũrathime gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio ũcio mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no iratu ondira lina thina no iratu ondira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu andira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu ngoro yakwa nĩgĩkumia Jesu mwambĩrĩria wa kanitha ũnjũĩ kĩambĩrĩria gĩakwa na akamenya kĩrĩkĩro gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio ũcio mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no iratu ondira lina thina no iratu ondira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu andira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu ondira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ondira lina thina no iratu andira batiretio no iratu ondira ndako asra no muthe mana njita sungu no iratu ona ndona muthoni wa macaria wa Karagita akiuga nĩ agĩa na hinya na nĩ omĩrĩrio mũno ona wegĩa na kũũmĩrĩrio rĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ tondũ no iratu mambo itabadilika na itakuwa sawa na itakuwa chonjo nĩ tondũ Ngai oka nĩ ũkũhotana nĩ egũgũtoranĩria na nĩ ũgũtuĩkania kĩrĩtio gĩothe nginya kĩanduma umire wĩ mũhotani umire ũtoretie kana tiguo Mwaci Jeremia Themendu aka Movaya ona Shikompenda Amani ona Mĩrĩthu asanti sana na tukehoka Mwathani na tukamwĩra nĩ mana ti itherũ nĩ tũmũbataire nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha tumwihoke na tumwitikie na tumwirigirire na tumwirekererie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe agoririkanie kuria gwajangamkia maundu ni mega bia ciaku ciekuo 10,000 20 50 igana magana meri 500 milioni na nuthu na nigucokia ciuria huthu ikonia Inooro FM ngathi hari ohinyagira thimu huragira thimu kahinya *236 *2# *236 ugacokia ciuria huthu muno ikonia Inooro FM warikia kuicokia tugagwitira mbeca na changamkia Krisi ni hitukie na telefoni BCLB license number 0000297 Shesheni hakuhena na mathina magikora mundu ringi no wimene na wihuthie na wone nowe na wambiririe rwimbo rwa mathina no ndoka gukwira Paulo akiandikira Korintho thiini wa marua make ma mbere murango wa 10 muhari wa 13 arakwira ciugo ici ta ciekirire utorie ati mutire mwagerio na magerio matonagwo ni andu othe ati maundu macio mothe ogereire ri andu othe andu aingi nie nowe no cio ngi twanagerera managerera na riri Ngai ni mwihokeku ndangĩtĩkĩra mugerio na magerio makirite maria mũngĩhota gwĩtiria ni ũgũtoria no gwa kahinda brother na sister no hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio Ngai okaga atia ni arĩmuonagira njĩra ya kũhonokera nigetha mũhote gwĩtiria magerio macio akũhera Mwathani agũtũmĩre njĩra ya kũhonokera ndakũhoera Mwathani agũteithie na akũhe hinya ũte gwĩtiria magerio macio ũtovore ũtorie ũkinye nginya gacũmbĩrĩ Roni Sarah K rwimbo ni kachumbiri Aria gathuru mundu Mwathani eharirie muno gukwira umuthi ni watoria
Nikurikeria turarikiria njitagwo Bwana wa Inoro ndungata Ngai Muturu wa Muiru ni honokete Jesu ni mwathani. Na tuina ithuothe gacumbiri moja kwa moja kana moya kwa moya. Na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikara thĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩtengerete kũigwata no nigedo ne konyita no haya eterona chese no achetenile quiero na moko na jera no
na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwathani atĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩgetha mwathani tũtorie marĩa marĩũkaga. Atwarĩria na njĩra njega mũno na magegania atĩ ciugo cia tũnua twitũ mwathani ciũka cia kwaria maũndũ ma mwĩhoko na kĩrathimo ti maũndũ ma gũthũkia na maĩrumi na ma kũharagania. Tũteithie mwathani ũtwĩkĩre ciugo cia cama mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona twĩrathagĩre maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na toguo ningĩ nĩ atĩ mwathani watũririkania mathĩna mamwe tũgeragĩra tũkoragwo kĩrathi nĩgetha tũkĩrĩkia tũtoranie. Mũno makĩria watũririkania mathĩna marĩa tũragerera mwathani magagererwo nĩ andũ aingĩ mwathani, na nĩkĩo tũkũmarehe na kũrĩ we na nĩgetha ũmarũmbũiye. No nĩ atĩ nĩ ũrĩ tuonagĩra njĩra ya ihonokero gĩtũhatũre mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ na maitũ no tuonekanĩre na arĩa twĩtainwo na tũtũranagia. Mwathani nĩwe twetereire, nĩ tũgũthaitha mũno mwathani ũturĩrie mbura ya gũtũigana, tũkaubũra tũkahera mehia na mahĩtia maitũ tũrekera nĩgetha igongona rĩ na mahoya maya metĩkĩrĩke. Na gatagatĩ-inĩ ka mothe mwathani Ngai, rĩu twĩ moko-inĩ maku, ndahoera ũhonia arĩa arwaru, ũhũmĩrĩria arĩa mena kĩhana maithori, arĩa mahurũkĩte mahurũke ũhoro, ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũtũrangĩre ũtũgitĩre, ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko. Mwathani Ngai, gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro, mĩciĩ itũ ihiko, arĩa single maririkane, arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime, ũririkane rĩu arutwo me mathukuru na matacokete macoke, ona arutani na aciari na areri. Ririkana bũrũri witũ na economy na ũtongoria waguo, ririkana mawĩra maitũ na biacara na arĩa matarĩ magĩe mwathani. Ririkana na arĩa menja wa bũrũri ona arĩa menja na rũmande maririkane, na ng'endo citũ tũkiuma na tũkĩhũndũka mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Kanitha waku ririkane na ndungata ciaku, thengio nĩ arĩa ũhonoketie, arĩa matahonoketie ũromahonokia, na mahonokete matũrie kĩonoko mwathani. Hamwe na macio kwĩna mabataro mahitharu, kwĩna maũndũ maratũthĩnia mangĩ matingĩgweteka tondũ ona nĩ magĩconoka gwetwo andũ-inĩ, no tondũ we nĩ ũthuthuragia ngoro na ũgacimenya. Twagũthaitha mwathani wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtuonekanĩra, twagũthaitha mwathani wĩtĩkĩre kwĩgocithia na ũmwe witũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre mwathani gũtũkĩra na njĩra ya mwanya, twagũthaitha mwathani wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra, wĩtĩkĩre gũtũrũmbũiya, gũtũnyamarũra, gũtũhatũra, gũtuonekanĩra, gũtũtira gĩthithi gĩaku gĩa tha, gũtũhe thayũ waku na gũtũrathima. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Kĩrathima na mwathani inoro rĩrathime na ndungata yaku na nyũmba yaku tũgũbataire. Twahoya twĩtĩkĩtie no waigua nĩ gũtũhingĩria in Jesus name. Uga amen uri harĩa hothe uri, uga amen, amen, amen. Ona Bwana Mbũgua City Drops ugeithĩke mũno mũno na ũikare hau Moses Mbũgua, ona to ũguo ningĩ Paul wa Maguo Buchari, Mwarimũ Jago na Santi sana, ona tũkũringithia rwĩ haha tondũ mwathani nĩ agũtwĩkĩra maũndũ mega, na ni ndekĩrwo nawe wekĩrwo tũtikaiguanĩre ũiru, kana tiguo Rachel Njeri. Na nĩ mana ndũĩ bara tũrũĩte tũngĩgakinya ona maima kwa YouTube. Njoki wa Karisha, mũndũ ũgwĩtwo George Kobia, Sam, Mama Samuel Kasarani nĩ wakwo mũno nĩ kiugo, Caroline Kĩbunja, inyuothe mwathani rekei twendane na tũtũrĩre mwathani. Mwathani twarathimwo na andũ aku marathimwo, tũtikaiguanĩre ũiru. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega na wĩ mũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na rĩu hamwe na macio mwathani
turirikane no tuonekanire. Na riu inyue mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwega na mutugi guoko gwake kugia iguru rianyu na twanage na inyue na akoragwo hamwe na inyue na ikaranagie na inyue. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mwenye mwathani ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo rio kirathimo kia Ngai the na kia Murio na kia Roho Mutheru gikare na inyue na kigia na inyue kuria tuko kuri muthenya mwe mawira-ini mwe micii mwe bururi-ini mwe nja wa bururi riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na nĩ ndagĩkena nĩ kũrikĩria nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ikĩhanda thaa 8 ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩũka haha nĩ tondũ agũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na thutha ũcio timu ya kũihũria nĩmekorwo magĩũka mĩtambo-inĩ na nigetha muihurie. Ngai akũrathime ũtinde wega na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Muciĩ watu winotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho.
da inyanya cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Aikari matũra-inĩ magakĩra na kũrĩa mareira marenda thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmakuhĩrĩria ũtungata wa ngari ya thima mwaki nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati ma mĩaki. Maroiga hĩndĩ ciothe kwaimĩra mĩtino ya mwaki, ngari ya thima mwaki yumagoro kũrĩa taũni-inĩ ya Keno makĩendekithia ĩtwarwo taũni-inĩ ya Kangarĩ marĩtie thutha wa nyũmba ya Alex Maina ũrĩa nĩ mũikari wa Gakĩra kũheana gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kire ona kitutharire ni tugikirona kimaguru nikurehero twareherwo ni ruo rwa Alex Maina kuma Gakĩra mareira Kĩgumo kaunti-inĩ ino ya Murang'a thutha nyũmba yake yothe kuhia ni mwaki uria wanjitie na riko-inĩ na gucoka kunyita nyũmba ya gukomwo agikuwa umanite na thina wa thitima. Wathi hando ndina irio cia ng'ombe haria ngũigĩte irio cia ng'ombe nduthi yakwa na uma na kuja mwakiri warugĩrĩra rĩu nduthi ĩna haria nja rĩrĩa ĩrũgĩrĩirwo ĩikirie mwaki iroretie na nyũmba rĩu nene rĩu ningĩ rĩu nĩwaima kũrĩa riko yaroria na nyũmba nene ĩthiĩ rĩu ningĩ wakora mwaki yakora gas kwa munyaka rĩu naguo borithi munyaka 5 ya gas ĩthiĩte mũtũngi-inĩ yumĩte mũtũngi-inĩ ĩgathiĩ riko nĩwe hĩire rĩu nyamũ yambĩrĩria kũgamba chi ũrĩa wona tarĩ wero ndingĩrekwo. Haha gathi hathara ya makiri ma mbeca amu gũtirĩ kĩndũ kĩhotete kuoererwo tondũ gũtirĩ ona kĩ kana kĩmahotire gũthara gacuka karĩo na mũtumia ũrĩa nako ndauma ona nguo uria mundu akoragwo urakomire na kana iti dress tu ni kuona mwaki ni kuma nigetha uhote kweherera gikuo. Riu anyitite mimakiuria thirikari ya kaunti ya Murang'a gukuhiriria motungata ma ngari ya mwaki ta tauni-inĩ ya Kangarĩ kana Kĩgumo amu ngari ya mwaki iria ihakuhi yumaga o ite na iraihu tauni-inĩ ya Keno. Muno makiria taru haria murimo ni haragire university na university yukite hau na to university ona motungata maria mothe marigicĩirie haha ni agĩrĩirwo agerie muno atigĩrĩre ni kwagĩa na ngari ya kuhoria mwaki tondu tirita rĩa mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nyũmba gukorwo ikĩhĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gakĩra mareira Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ameba a rũrĩrĩ rwa Endorois arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Baringo nĩ magathĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa mĩgũnda kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩa gwathana macokerio mũgũnda wao wa Arabel. Mũingĩ ũyũ ugĩte rĩu nĩ ugĩte na kĩhoto thutha wa ngucanio na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS arĩa moigĩte atĩ mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 33,000 nĩ wa mũtitũ. Nĩ mwerekera ũratũmĩte bamĩrĩ nyingĩ kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ hinya ni maobitha a KW kana a KFS ona gũtuĩka rĩu igoti nĩ rĩathanĩte mũingĩ ũcokereria mĩgũnda-inĩ yao. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Amemba a rũrĩrĩ rũrũ rwa Endorois makoretwo makĩng'ethanĩra na rũhonge rwa KFS magoti-inĩ magĩtetia gũtunyũkithio mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Arabel thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro. No ona gũkĩrĩ ũguo igoti rĩa mĩgũnda rĩa Naikuru nĩ rĩrĩga kuga macokerio mũgũnda wao ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 33,000 itua rĩrĩa rĩkenereirwo nĩ mũingĩ ũyũ. Tangu tarehe 4 tuone hii mambo, mimi pia nilifurahi sana na tunashukuru Mungu. Nachukua nafasi hii pia kushukuru partner wetu EWC kwa kazi ile mlifanya, kwa kazi ile mlisimamia kutuletea justice, kwa sababu bila haki hakuna usalama. Maombi yote muliomba kotini imewapa. Sio ni mkono wa Mungu. Nataka niseme kupeana uamuzi na kutekeleza ni jambo mbili tofauti. Sisi hatutambuliwi kwamba ni watu ambao wanastahili heshima. Sisi ni watu wa chini, standard ile ya chini kwa raia. So ile kitu wenzangu wote wamesema tushikane tuwe kitu kimoja. Tunalaani mtu ambaye anataka kunyang'anya watoto wetu ardhi yao siku zijazo. Wenda tu achia watu ardhi, watoto walizaliwa hapa, ni haki yao. Nikiangalia mashida za hapa na ya jamii yangu zinafanana. Si mnaona wazee hapa wamepigana miaka mingi, lakini sasa hizi vijana msiposhikilia hiki vita mbele kuna hopes. So nataka nisisitize vijana muendelee kuwa part of this process, muendelee kusaidia jamii kupigania haki ya ardhi yenu, sababu bila ardhi yako hata identity yako kama mtu inapotea. Makĩria marĩtũra-inĩ rĩa Kapinda thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro, atongoria a rũrĩrĩ rũrũ maugĩte ona gũkĩrĩ ũguo megũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria itua rĩa igoti nginyagia gaturumo ka mũico. Gũkĩrĩ ũguo atongoria
makĩria arĩa makoretwo magĩkinyĩrana na kĩhoto kĩa amemba a Endorois mendekithĩtie kwarĩrwo mĩbango mĩega ya kũhũthĩra mũgũnda ũyũ wona macokerio nĩguo kũgitĩra ũndũire wao. Tunataka serikali ya Kenya watekeleze yale yote ambaye koti ya Kenya iliamuru itekelezwe. Kushinda hiyo kesi sio mwisho, bado kuna kitu inaitwa implementation, ni process. Hii ni step ya kwanza mmeshinda, na inatupatia assurance kidogo that kuna nini, hope, kuna matumainio that mnaweza rudishiwa ardhi hii kabisa. Lakini kwa sasa nataka nichukue opportunity, sababu sio jamii ya Endorois peke yake ambao wamepitia janga kama hili la kunyang'anywa ardhi zao, bali kuna jamii zingine kama yetu Ogiek, kuna jamii ya Sengwer ambapo ardhi zetu za mababu zetu zimenyakuliwa na serikali na kukabidhiwa sekta ya KFS. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Kapindasum gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa inyanya iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS